Mũrimũ wa COVID-19 nĩ wanjĩte kuonania marũrũ maguo o rĩngĩ, kuona namba ya arwaru erũ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ĩrathiĩ o ĩkĩambatagĩra. Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga bũrũri wahota gũcoka barĩa warĩ rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, kũngĩtuĩka akenya nĩ mekũregeria mawatho marĩa makathĩkĩtwo ma kwĩthema kũrwara na gũtamba kwaguo. A second wave is a real likelihood for us. I think the data, as we have seen coming in, and we need to watch it very carefully over the next few days and weeks, is that we are beginning to see another steady climb following the relaxations. Kuona ngirabu ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanjĩte kwambatĩra na gĩkĩro gĩa gĩcunjĩ kĩa 5%. Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩno nĩ dalili njũru na namba ĩno yathiĩ na mbere kuongerereka ona cukuru ciahota kũhingwo o rĩngĩ. We will have to face it. If we find that the numbers are rising and are unmanageable, we will have to take action to restrict movements, perhaps even go back. It is a possibility that we could go back to closing schools if we see that. Mũingĩ ũrorio wĩtheme mĩcemanio ya andũ aingĩ na gũkubanĩrĩria mũkana wa Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa atĩ mĩtaratara ĩno yaga kũrũmĩrĩrwo ũyũ ũgakorwo mũigua wa kwĩtheca. It is important to strictly observe the containment measures to forestall any spread of the virus. If we fail to adhere to the measures, we shall have ourselves to blame in the event of any spike, as it will mean we shall go back to where we started. Maya mokĩte rĩrĩ Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ yandĩkithĩtie arwaru erũ ma mũrimũ wa COVID-19 318 thutha wa kũthima andũ 2,592. Andũ 243 nĩ maborete ndwari ĩno, o rĩrĩ andũ 10 nao makuĩte thutha wa gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.